Mũno cietagwo David Karanja. Oh, what a lovely song. Nĩguo Ngai. Hey. Wega nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte. Nĩguo nĩ gũtwarahũra na gũtwenda. Woo! Akamenya atĩ baba nĩũnyenda warutire mwana waku honokie. Hey! Nagamenya atĩ baba nĩũnyenda warutire Mwana waku agĩkua nĩguo ahonokie. Hallelujah, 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 hallelujah. Thengio mũno DK Karanja witũ nĩ ũndũ wa ihoya rĩu rĩega. Hallelujah, hallelujah. Rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatano, Wednesday the 20th of January. Ho thengio Ngai, ndakwĩra rĩu nĩ ndukũ 10 mweri ũyũ tũu nĩ ũguo nĩ 11. Nĩ thengio Ngai, nĩnjũĩ nĩ ũgũtũkinyanĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Karibu sana tũcanjamũke nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7. Ũkĩnjĩra kũrĩa we ũracanjamũkĩra kũhetũkĩra 20014, we wĩ diaspora geithĩka ona team canjamũka. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha makĩria ma mũno watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria ũgatũhe arata matwendete mũno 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 mũno. Nerĩ erĩ, Wednesday the 20th of January 2021, ũgatũhe arata thĩ ng'ima matwendete, thĩ ng'ima magatwenda mũno, na tũmeme nĩ tũingĩ. Rĩu nĩo tũgũcanjamũka nao haha tũtheke. Tũgacoka tũgatũrathima nerĩ matatwendete no meka meme-inĩ. Ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai. Hey! Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Good morning. Wangwan, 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 wana dizia kehejo regional ina the area wana dizia. He mĩtambo haha ya Kameme platform ndĩyetwo yathikĩrĩria Kenya, Same same. Tanzania, Rwanda, Nigeria, South Africa, Dubai, Japan, China, Yugoslavia. Angas, Rũraya, thĩ yothe ng'ima, thĩ yothe mamirioni na mamirioni. Agacoka o Ngai ũcio ũtũraga muoyo acio Acio atatũ. Atatũ matatwendete no matigatiga gũtũthikĩrĩria. Ũcio nĩwe Ngai tũgũtũrĩra. Andũ atatũ. Atatũ. Matatwendete na no matũthikĩrĩria. Ũcio nĩwe Ngai. Twambe tũthiĩ one Na by nĩ one. tũmendete. Mũno mũno mũno. In fact, wĩragwo thũ yaku nĩwe kwendete mũno, tondũ nĩwe twĩragio ũraire kũ ĩhunjie, ũciarire nao ĩhunjie, ũrarĩire ũtarĩ irio ĩhunjie, ũtahirwo ũhunjie, nĩ arakorora nĩ korona ahunjie. Menyerai mũndũ ũcio nĩ akũmũrwaria. For example, una- KRA nĩ mwenyeririe ahunjie. Ahunjie. Nĩ anyitirwo nĩ kobarapu ahunjie. Mũndũ ũcio nona nĩwe closer Ũcio gũkĩra mũrata waku. Ũcio nĩwe hakuhĩ nawe. Ũcio nĩwe twendete mũno. Na rĩu tũkauga nĩ andũ atatũ na tũmwendete rĩ, andũ acio atatũ mena kĩũndũ kĩu rĩ, hihi no nau na gĩcambio kĩa mũico rĩ, hihi nĩ kĩrĩkũ tũi tũnyitanĩte ũguo? Tũmendete. Tũthiĩ ikinya gwa ikinya na ithuĩ tũmendete tũkarora hamwe. Nao acio atatũ matiagaga atano nao matamendete. Ĩ kuma matamaka nginya family member. Na acio Nginya andũ ao. matamendete na matiagaga ana ona tokorwo na nyina utamendete. Uguo niguo guikaraga, ndũngĩendwo nĩ andũ othe. Ĩĩ, no, ũkorirwo wĩ na gacoro. No aya atatũ rĩ, thikũ ciakwa nĩ mahuhagia. Nĩ kũmenwo. Nĩ kũmenwo. Ah, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga wĩra We tũkĩmacambuaga. love you. We Yes. appreciate everybody. Yeah, thank you. To all our lovers, our listeners, our haters. Yes. Tunawapenda. Everybody. Ah, wewe wonoi. Ndogono ipasi. Eh. We are working. Aya. Yeah, it's working Ah. very well. Ah. Ndogono ipasi. What are they saying? The saying, Eh. Canjamũka top. And all the glory to Jehovah. All the glory Naguo marauga. to Jehovah. Canjamũka mauga twĩ haha. Nĩ gĩa kũu, Ĩĩ. nĩ Ngai. Rĩu niĩ rĩ, Ehe. ndakiuma wega. No kamera o ũrĩa mweri ũrathiĩ ũmahatĩkĩte. Ĩĩ. Nĩho tũrathiĩ tuongereire mbeca. Akĩrĩ guo. O ũrĩa mweri ũrathiĩ ũmahatĩkĩte. Noguo tũrongerera. Nĩguo tũrathiĩ tũmongereire kĩondo. Ehe. Tondũ to ũmũthĩ 270,000 rĩ, Ehe. nĩ mweri 20 rĩ, Ĩĩ. andũ 10 Andũ rĩ, 10. ũrakiuga mweri ũkĩrĩ handũ horuha. O mũndũ 270,000. Yes. Mweri ndũrĩ handũ horu. Andũ ũkĩrĩ mweri ũkĩrĩ handũ horuha. Icio gũkĩrĩa mĩaka ĩna. 650 999 akaunti kameme 100, ũkanjĩra rĩu mũharũrũkire atĩa? Yeah. Eh. Woguo 65999. Akaunti nĩ kameme. Akaunti Ciringi nĩ igana Kameme. rĩmwe, Ĩĩ. 270. Tũgathiĩ wĩra ũngĩ. Okĩra wega. Ya, niĩ ndakĩharwo. Ũtukũ gũgĩkĩa. Ũtukũ rĩ. Koraire thũgũnũi. Ti gũgĩthiĩ na rĩthimũ. Oh. Rĩthimũ, kuoya rĩthimũ. Aca gũkĩire wega mũno. Ngĩnyita rĩthimũ. Gũkĩire niĩ ngomire wega mũno ũmũthĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngomire wega mũno ũmũthĩ na ndĩretambũrũkia wega. Ĩĩ. Ndĩracenjirie mũkondoro. Ĩĩ. Ndaikũrire ũgũre superform. Ndĩrarekia ũguo kwĩrekia ũguo rĩ, Ehe. rĩu nĩ kũigua gĩthaa. Ehe. Ndaũrekia ũguo ũguo ũguo. Ehe. Gwĩkunĩka na kĩmũrengeti. Rĩu nguo ndikĩrutaga ngomaga ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa hũĩ Nĩ ũndũ wa hũĩ. ũtukũ mũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ nĩ egũcomoka. Ĩĩ. Rĩrĩa gũkĩra ũguo, ah, ndĩiguire gĩthaa kĩega mũno. Aya. Ndeigua rĩ, Ehe. tuma na kamũcemanio rũcinĩ tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ Oh, you had an early morning. Ĩĩ. Ĩĩ, athũngũ a gũkũ Nairobi nĩguo moigaga. Ĩĩ. I have an early morning. Ĩhĩ. Ũkarara ũhũrĩte nguo ciaku bathi. Ĩĩ. Ũkĩmenya kĩrĩa ũgekĩra na kĩratũ na handbag kana kĩrĩa ũgekĩra gathuti kega. You Ĩĩ. have an early morning. Rĩu ndaira na nguo ici. Ehe. Rĩu ũrĩa njĩkire. Tagatonya tondũ mwana mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo ma DVD. Ĩĩ, gatanya ona arethambire ũthiũ ira. Ĩĩ. Atakomete. Ũmũthĩ no kũrihũra. Ĩĩ, no kũrihũra aumĩrĩte. Ehe. Gũkĩra nĩ twakwĩrihũra. Ĩĩ. Kĩratũ ti wa kũu. Ehe. Nĩ ithuĩ acio. Ehe. Okũrĩa gwa Filipo. Mũcemanio. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũcemanio nĩ rĩrĩ harĩa athuri marokaga makiuga moke tene mena mwanake nĩ marenda mũirĩtu wao wa Filipo. Kaĩ mũracagĩrio weekday. Ĩni gũtirĩ Aya. ũndũ matekagwo Oh. tondũ gũtirendwo rĩrĩ gũtirendwo maũndũ maingĩ Oh. andũ a mbũgĩki Ĩ, wa andũ gũtirarugwo na kĩ. Ĩ, na ningĩ aya nĩ ta kũribota. Oh, nĩ Ĩ, kuga. ũthoni nĩ ũrĩcoka wĩke atĩa? Ũgwĩrwo Ĩ, nĩ rĩ. rĩu magĩũka Oh. marokire tene mũno nĩ hũrũhũrirwo thimũ ndamwĩra cemani tondũ nĩ ũrathiĩ wĩra rĩ Ĩ. ndũhiũke na ngariri kũingĩra Ũtige waiga kiugo na kũnyita andũ ũgeni. ĩni Ũcoke ume. maingĩra kũmũgwĩrega ehe gani he mumĩte kũ he tumĩte kĩũngũrũria he ikarai thĩ waikara thĩ Ehe. ĩ hĩndĩ ĩyo tũkerio ũguo rĩ ngũkũ nĩ gũcamũka ĩgũcamũkaga Ya, wewe. ageni aya athoni Hingũrĩte cati. mwanake ũragĩra mirika rĩ Matatha gũikia. Ĩ. ngũkũ ĩracamũka ũguo ageni makĩrĩ Ĩ. mwanake onake ũragĩra mirika rĩ Aya na nyama. kũrũngara kĩratũ Ta muno wa kĩawarogo. one ta muno wa Kĩawaroga. kĩawaroga Ĩ. kĩratũ ũguo kĩrũga kĩrũngarĩte ũguo Ehe. ta kĩrĩa gĩa Sir James gĩthiaga gĩakinya harĩ mũico gĩkanjia kũrora igũrũ. Ĩ. Ĩ. Ehe. Gacati unĩte ũguo. Ehe. Ĩ. Ĩ. Thuti ta ĩrĩa yarĩ ya kĩengei ya mbere biũ ya Velvet. Ehe. Ĩ. Miunĩte ũguo. Ehe. Gagacoka- Kĩmwana gĩthaka. Kĩmwana gĩthaka. Ĩ. Waikara hau thĩ. Ehe. Ya. Ehe. Twacira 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 tauga atĩrĩrĩ Yes. ũthoni ũrĩ ũkwo Ĩ. thaa ici nĩ kwamba kũmenya kana nĩ mwamenya kũrĩa mũgũthiaga Ehe. na kũrĩa mũgagĩũka ũtho Ĩ, ũthoni. Ĩ. no kĩmwana gĩkĩ rĩ Ehe. nĩ kĩramenya mũirĩtu nĩ ũrĩkũ. Ehe. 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 Kwĩna airĩtu aigana? Erĩ. Airĩtu erĩ. Ĩ. Merwo maumĩre nĩguo gĩcagũre. Ĩ. Mahumbĩtwo kĩ? Aya. Mũgũthuraga ũmũthĩ ũhoro ũcio wa macuka. Ĩ. Ngai. Ithuĩ tũthuraga harĩa time yonekera. Ĩ. Ĩ, tũtietagĩrĩra. Ehe. Ĩ. Ehe. Ya, kĩmwana gĩakerwo ũkĩra. Ĩ. Ĩ. Ehe. Gĩoka rĩu kĩanjia kũrora. Ĩ. Matikĩhumbĩtwo macuka. Ĩ. Ĩ. Ehe. Nĩ mũirĩtu nĩ ndĩmũĩ. Ehe. Nĩ ngũkĩraga ti side. Wera nginya macuka. Eh, ũcio nĩ ũkĩmũĩ. Ngai. Hi, Ngai. Ũcio nĩ ũmũĩ. Gĩthiĩ kũhutia ũrĩa Athuri ũtarĩ. no arĩa, eh? Gĩthiĩ kũhutia ũrĩa ũtarĩ we rĩ. Kauga "Ah, ya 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 ya." Gĩgathiĩ harĩ ũngĩ. Ũngĩthama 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 gũthũgũnũrio ona no ũkue na ihenya mũno. Kwenda gũikara kũu wĩ busy. Ĩĩ, Ũndũ ũraroka wĩ busy na ũrathana. Ehe, agathiĩ kũhutia ũrĩa wrong. Agathiĩ kũu nake ndamenya ndĩragamba nĩkĩ. Koguo rĩ, Acio nĩ ũraturwo nĩ nda. ĩĩ, agĩthiĩ rĩu ũrĩa harĩ we rĩ, Ĩĩ. uga ũũ, acio ningĩ nĩ kũhĩtia. No nĩ ngwenda kuga ũũ nĩ ũcio. Agĩthiĩ ũtarĩ we kĩrimũ. Ĩĩ. Ah. Ehe. Athiĩ ũguo, athiĩ ũguo, athiĩ ũguo. Ĩĩ. Ah, niĩ ndona nĩ athumbũkire. Ehe. Ĩĩ. Wathiĩ kũmuoera. Ehe. Eh. Akinya harĩa harĩa arĩ ũguo Ehe. rĩ, Eh. uga stop. Ehe. Amenyagĩrĩirwo kũrũgama harĩ kũ? Hau. Ĩĩ. Ehe. Eciria nĩ kũhĩtia arahe. Arahĩtia. Ah, niĩ ndauga mwanake we na ndegũteceka. Haiya, warũgama. Ndarũgama. Ĩĩ. Gĩthiĩ kũmũhumbũrĩria ũguo rĩ. Ũcene na wĩ mũthuri. Ah, nĩyo nĩ mwanake nĩ atecekire. Mwanake nĩ atecekire na mathaa nĩ mathire. Kũrĩa magũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kũmaikaria. Matikarĩa thĩna. Kwĩ thĩna kana gũtarĩ. Akoragwo hau ũmũteithie. Na nĩ waremirwo nĩ gwaku. Kamondo gaka Kagatheti gakĩonire. Mũtumia ndanoka. Nĩ ũrambia kũrehe ũbala wĩra-inĩ. Ndinakorwo ndahumbũria. Eh. No nĩ mathaa tondũ nĩngũmenya nawe nĩ no ũkĩnjetereire. Tũke twarie na mũthikĩrĩria. Oya ngathĩti. Ah, ndauria ngathĩti. Wathiĩ oya atĩa? Ĩĩ, ndathiĩ oya atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, yandĩkĩtwo. Thũgũnũ indeire paper. Ĩĩ. Headlines. Ha, headlines harĩa hau page ya mbere. Rĩa marĩa mamotetwo rangi. Ĩĩ. Nĩ marĩkũ mekuo? Nĩ niĩ mwaruta ngima kanua. Ngai no aramuona. Deputy Governor wĩtagwo Kananu rĩ. Kwĩra kĩama kĩa mawakiri. Anyitĩte mũnyonyi. Stroke 3 cup 1. Kaĩ Mũnyonyi ũraturumĩte kanua ũguo. ta Simon Makonde. Eh, sasa makonde wakonde kucia aragucia. Kĩama kĩa LSK kĩragutha mũnyonyi. Hwa! Ũi. Igoti-inĩ. Atumia ndiũĩ kũrĩa Atĩ tũkoimĩrĩra. ndangĩamũra atuĩke gavana. Tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Anjirie kũrĩra we Saturday. Anjirie kũrĩra Saturday. Nginya nĩ ihinda rĩrĩa arakira. Ũi. Kananukira, kananukira, Wega kananukira. na wake nake imba maitho no tũmacicio gwĩkĩra. Ĩĩ. Okwagĩra kũrĩa arĩa mehokete. Ĩĩ. It's not a matter of life and death. Ĩĩ. Wathiĩ na nyunju rĩ. Ndathi na harĩa nyunju rĩ. Handĩkĩtwo wega ta wega. Ĩĩ. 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 Tigwoi na wega. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũkũmiss. Yeah. Nĩ ũrĩa ndĩramũringĩire wĩra. Ĩĩ. Mũkarora hamwe. Ehe. Yes. Aya. Donald Trump. Ehe. Ĩĩ, kwarĩria andũ a America. Ĩĩ. Amarutĩire wĩra makarora hamwe. Ĩĩ, na nĩ nĩ mekũmiss. Miss. Ĩĩ. Oh. Ĩni. Na stroke 18 cup stroke 13 Ehe. cup 1. Eh, especially andũ airũ. Andũ andũ airũ kwanja. Maniga. Makũmũmiss marore hamwe. Fair niggas. Don't love me. But I ain't gonna disappear. Agĩthiĩ Europe akarĩe matoro. Ĩĩ nĩ athiĩ kũrĩa. Arutĩte wĩra mwega. Ĩĩ. Rĩu hau acoka ndagĩka rĩ 13. Arakĩũrutire rĩ. Ĩĩ. Ah, tũkiuga atĩ ithuĩ na tũtirĩ twakĩra harĩa kĩrĩa maraba. Ĩyone. Wathiĩ Rĩu gatagatĩ. cup 13 auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona Biden rĩ, ekwĩhĩtithio ũmũthĩ. Oh, Ĩĩ. haiya mũthenya wa 20th. Ĩĩ. Oh, congratulations. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, mena Kamala Harris. Haiya. Kamala Harris rĩ, nĩ mũtumia Ĩĩ. ũmũnyitĩrĩire. Ĩĩ, Ĩĩ. ũrekĩra we tũthuti twega ũguo interesting na tũratũ nice. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ona nĩ hena mbica ĩyo nĩ ĩhũrĩtwo hau thũgũnũ-inĩ. Ĩĩ. Hũra hũra ũngarĩte ũguo. Eh, Ĩĩ. aha. Aigĩte kaguo koguo tarĩ greater than ũguo. Mũtumia aroneka nĩ mũgĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ona gĩthomo rĩu ũrĩa ahana rĩ, na ũmwe ũrĩa arutĩte rĩ, no tondũ nĩ handĩkĩtwo rĩ, Ĩĩ. ndũngĩringithania na nũngari. Wathiĩ gatagatĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Gatagatĩ handĩkĩtwo gata wega. Ĩĩ. Kenya ĩna freezer. Ndũkambe kũmĩtũmĩra mbeca na namba ĩyo. Tũgũthiĩ kũ? Ndaria ũhoro ũĩ niĩ tũtikohwo nawe niĩ ndikwenda ũgũrũki warie ũhoro ũrĩa wĩ ngathĩti-inĩ Yes. Eraira atĩa Tarĩkangia tũrĩhe biru atĩ Kenya nĩ kĩ? Kenya ĩna Fuliza. Eh. Tũkũmĩtũmĩra mbeca. Ndũgatũmĩre. Ndũgatũmĩre namba ĩyo. 254 nĩ ũraiga. Eh, ma DVD kwĩra gatonye. Ũngĩikia mbia nĩ kũrengwo irengagwo. Now. Ngai. Rĩu gũthiĩ ũkĩnjĩraga ũrĩa ngathĩti ĩroiga. Tũrĩ au. Ũngĩikia. Tũikarĩire ikara. Ũmĩikĩrie atĩ gakiri. Ũcio nake rĩ ena ũma ũrĩkũ gakarengwo. Tũmĩikĩrie gakiri ũkũigua cua. Ma DVD. Amũtarĩria ũguo. Twĩna mbia? 270,000 Kenya shillings. 270,000 na tũkũnengera o mũndũ o mũndũ o mũndũ 270, andũ 10. Andũ 10. Yes. Nĩguo onakorwo wĩna Fuliza nĩ ũkũrengerwo tondũ ũngĩkorwo wĩna Fuliza ya 270,000. Yes, andũ matingĩtĩkĩra. Ayaya. Thiĩ ũka harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa. Business number. Business number ũthiĩ wandĩke 650 999. Wandĩke 650 999. Akaunti wĩkĩre kameme. Ũtũme ciringi 100. Business number 650 999. Account. Nĩ kameme. Ciringi 100. peke yake. Na nĩ ma we nĩ ũkomire wega. Ah, ini. Ũkomire wega. Wendaga gũcũnga wega ona wĩna ma stress tondũ tũgũgĩka atĩa na tũtigĩthama Kenya. Mũkondoro nĩ ũyũ. No ĩra tũkũruta na kĩo tũrĩhe thirĩ. Yes. Na nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ona ti kũrĩa mũremete kũrĩhĩka. Aca. Nĩ ũkũrĩhwo. Gũkĩrĩha. Takĩruta wĩra. Nginya tũrute wĩra nĩgetha rĩu ũgakĩona kanyamũ ga gũikia kanua. Ũmenye ta ũcio no ũmbũke. Ĩni, na andũ ma- Ũraigua ũratiga maki andũ. No ũmbũke athi na kũu rũraya. Bata nĩ arĩa Gũkũ. bata nĩ gũkũ andũ matige kũiya mbeca na corruption na andũ marĩhe magoti ũrĩa kwagĩrĩire Kwagĩrĩire. na marutĩrwo wĩra Weni ũrĩa Kaisari kwagĩrĩire. ario yake Ĩni. mũndũ nĩ makwagĩrĩra. To toiga twĩke atĩa? Nĩtũrĩkĩũraga. Ũgacoka ũgakoma kamũkondoro ũguo ũkegarũka ũtarĩ na stress. Bata ũgima ũrĩa mũtongoria wa mbere mũno ũtarĩ Fuliza nĩ gũkorwo ũtarĩ handũ ũraturwo nĩho. Yes. Mũkondoro wa Superform kwĩna Yes. premium na morning glory. Nĩ ũgũthiĩ nduka-inĩ ũgetĩkĩra kũgũra muto wa Superform. Superform mena mĩkondoro ya marangi matiganĩte na marakwĩra we are good in bed. Tũtirĩ na ũru. Tũrenda gũkũra kwĩna nduthi mũthemba wa TVS. Haro can you go? How low can you go? Ĩni. Even 10 bob. I can go as low as 2 bob. Ĩĩ. I can go as low as 3 Nĩ shillings. account number ũrĩa Ĩyo nĩ ũrandĩka. account number. Ĩĩ. Ĩyo nĩ account tondũ business number nĩ 777892. Account nĩ mbeca icio how low you can go. Na tigiti Raffle ticket. Nĩ tigiti nĩ ũndũ ũbidi wega. hau amount. Ĩni. Kĩbaũ. Kĩbaũ. Ĩni. Ona wabidi maita merĩ wĩna mweke wa kũinũkia Toyota Hilux. Hilux. Maũndũ maku magakorwo me sawa. Thaa 5 ĩtigarĩtie ndagĩka 17. Haya. Tũikĩrie tũcokererie na mbeca baribari. Hiũka kamũira rĩu tũcokete harĩa tondũ twenda gwĩka draw rĩ. Na ihenya. Hiũka harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ business number. Wandĩke 650 Yes. 999. Again. 650 Yes. 999. Aha. Account wandĩke rĩtwa kameme. Very good. Ũtũme ciringi 100. Yes. Na ithuĩ tũke na 270,000 o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Thaa 5 ĩtigarĩtie ndagĩka 10 na cigana. Na 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nĩ Topaz Driving and Computer College arĩa makũnyitĩte guoko tunapofufua uchumi. Mũciari mwana waku ena mweke wa kwĩgwatĩra Fufua Uchumi special offer, ũgathomera ũtereba cukuru-inĩ ya ũtereba ĩrĩa ndongoria no tungata ũhĩtũkĩtio thĩ yothe. Ũkahonge-inĩ citũ ta Zimmerman, Kasarani, Githurai 45, Kasarani Hunters, Ruiru, Juja, Thika, Makongeni ona Kiganjo. Amũkĩra Fufua Uchumi special offer ya 25% tũingatane na corona. Thimũ nĩ 0703 555 111, nĩ 0703 555 111, kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre ofa ĩno. Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Yeah, mzuri. Na rä u tå rorete gå ikia mbeca karå he må hotani witå wa mbere. Ngoni wa Thoita nĩ akũgeithia mũno. Ako mitamboni, asante sana Ngoni wa Thoita. Na wa Mtu wa kufuliza. Ĩ, na wagĩkinya handũ tũgeithirie taia Dennis Mwagi kagĩthaa kĩngĩ. Tũgeithĩrie anake. Ngoro yakwa ĩgĩkwĩhoka. Ũcio nĩ ũrĩa waingĩra 650999. Nĩtũrĩre Akaunti na kameme thayũ. Ciringi 100 tũigue nũ ũyũ 270,000. Wambui, ũhoro waku? Mwega. Tahorahoria, tahorahoria kũu ũrĩ kĩnanda. Ngai. Yes. Iu. Ngai. Ĩĩ. Ngai, njiguo njĩra. Ngũkwĩraga ũhorahorie kĩnanda nĩguo ngũkwĩraga. Ndahoria my dear. Gĩthitoro. Gĩthitoro. Nĩ ũkirire? Wega. Ĩ. Ngai. Ĩ. Njĩra. Ĩ, ngwendaga gũkwĩra kana mwĩ thayũ. Twĩ thayũ biũ mũrata. No tuĩka mũrata. Ĩ, nĩ wega gũrire o wega. Wega. Ngai Ngai ona ndiretĩkia. Wagĩtĩkia atĩa na ndĩ haha ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Ĩ, Kwanyu kũhiana atĩa wĩkũ? Gwitũ nĩ kwega biũ. Ĩ, wĩkũ? Ngai. Kariubangi. Haha Kariobangi haha. Ĩĩ. Ii. Ĩĩ. Bara ĩyo by the way ya Utaringi nĩ yokire wega mũno. Nĩ njega biũ na gũgĩthirathira njamu. Ona makũrwe marĩa marĩaga harĩa raunda. Aca rĩu gũtitũire. Ii. Ĩĩ. Na ona rĩu nĩ ũroka ũkĩte wega rĩu nĩ ũra relax. Ndirenda o rĩrĩa ũrarĩria kĩna ndĩ haha. Njĩra Ngai mwathani ma hatirĩ thome atoĩ. Ona kũu Kariobangi ngoro icio angĩkorwo nĩ cieheririo bypass ĩyo ĩgĩũka tũingĩragĩra harĩa kĩrĩ harĩa Orosop. Ĩĩ. Ũgoka ũguo harũrũkĩte ũkanyita Mombasa Road. Ĩĩ. Ngĩthiĩ kũrĩa gwa cũcũ witũ ikamba-inĩ Machakos. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu kũu wĩkaga atĩa Wambũi? Niĩ ndĩraruta wĩra wa kwendia nguo gakĩamba gakĩhara. Ĩĩ. Kwarĩ na gatuka kũu Kariobangi? Ĩĩ. Getagwo atĩa gatuka gaku mtu wangu? Karĩ ũguo nĩ kabanda kĩarĩrĩtwo. Rĩu kũu magwĩtaga nyina wa ũ? Nyina wa Evans. Nĩ kũrĩ Kariobangi North na South? Ĩĩ. We wĩ Kariobangi karĩkũ? Ndĩ South. Wĩ Kariobangi South. Ĩĩ. Na nĩwe wĩtagwo nyina wa Evans. Nyina wa Evans gatuka karahara. Ĩĩ kabanda ona ti gatuka. Karĩ ta karĩa ka kamanda wa kĩoi. Ĩĩ karĩa mũndũ nowe wiki ũngĩingĩra. Kendagia kanyũi gakahara. No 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 gatuka kanini ta koro. Rĩu koro kau nĩko ndĩrenda ume rĩu tũthiĩ rĩu nduka njega. Ma nĩguo Ngai Ĩna handũ ha gũthimĩra, ĩna handũ ha gũthimĩra ũguo. Ĩĩ. Na gĩcicio na gĩkatĩini. Arĩ guo. Na na na, na kaũndũ ka kĩrĩa kanyamũ gaka ka rũhuho getagwo atĩa Kabani. gakũrutĩra atĩ kabani kabani. Ĩĩ. Kabani nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Kũrĩa rungu na mabodi ma gũikarĩra rĩu magakunũraga ũguo manyamũ macio mapubu mapubu macio ũgakunũra ũkaigaga stoko kũu. Ĩĩ. Ma Rĩu we rwĩmbo rwa kamanda wa kĩoi gatuka karĩ kanini ta koro na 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 kanyũi gakahara kau rĩu gatikahara. Kama kama. Ĩni. Niĩ tamenya ndũrĩte ngeretie. Rĩu tigana gũtũra. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũmũthĩ. Niĩ ngakua ngoro. Ngoro tigana nayo. No igua rĩu ona no ũrarera na ngoro rĩu twĩ haha. Kĩroko thaa ici ndeiga ma niĩ no ngũgeria rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrona mũthenya na nĩ ngũigua kĩũndũ na thĩiniĩ. Hendaga ũgathimithie kuma thaa inya. Ngai. Maũndũ maku magoka me top. Tamaka nĩguo mũthoni. Rĩu ũroiga atĩa nyina wa Evans akĩrĩ guo? Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu na githĩ ndũgũgĩcokia nguo kwanza rĩu njerũ? Arĩ guo. Na wethe nduka na ũmĩkĩre rĩtwa? Nĩguo nĩguo. Ũthondeke ũguo ndakũra ũthondeke ũguo mapubu kĩ ũguo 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 tũnyamũ twa Nginya cuhoni gĩcicio kĩa cuhoni andũ kĩ gĩcicio. magĩthima. Rĩu ũroiga atĩa? Nduka endaga rĩu ĩgapimpwo ĩgakorwo is beautiful. Ĩĩ ga-attract andũ nginya me haraihu. Tarora tarora ta na mbeca icio nĩ ikũigana nĩgetha tũthiĩ wĩra ũcio ũngĩ. Ngai ma Ngai ma Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na muongerere. Ĩ? Tondũ nĩ mũteithĩtie andũ. Nĩguo nĩ Nyina wa Ibani. Na andũ a Kariobangi mageithĩke na mamenye mbeca cikuo Kariobangi ga South. Ĩĩ nĩ mahiũkage thimũ-inĩ harĩa business number mandĩke 650 999. Akaunti nĩ kameme ciringi nĩ 100 peke yake. Nĩ wacũthĩrĩria my dear? Ũigue. Ona ndiraciona. Ũtarakĩrora nenge ũrore. Ĩĩ. Reke nenge ũrore. Ngore ĩngĩ. Aya twambe tũhetũke na nduthi ĩno. Cio ndangĩciona ũrĩa araria rĩ gũciona nĩ hinya. Hey, tarora tarora. 270,000. Yes. He. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũthiĩ nduthi ĩno ya TVS. How low can you go? TVS harĩa business number ũthiĩ wandĩke 777892 account. Ũtũme mbeca iria nini ũkwenda kũbidi nacio. Yes. Ũcoke ũtũme tigiti wa kĩbaũ. Peke yake. Peke yake. Thaa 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 nĩ ithire thaa 5 ĩtigarĩte ndagĩka 7. Mathaa ũkinyithio nĩ Deacon Driving College. Rũrũ nĩ rũhonge kuma Deacon College of Beauty and Hospitality. Deacon Driving College twĩna ngari mĩthemba yothe ta Turera nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda gũthoma class CE, bathi cia 51 seaters nĩ ũndũ wa gũthomithia class D2. Oho twĩna rori nene cia gũthomithia class C2 na tũrori tũnini nĩ ũndũ wa mũndũ wenda gũthoma class C1. Nacio saloon cars ici cithomithagia Class B. Decan ĩno nĩ brand ĩhekete gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũrutani wa ikĩro kĩa igũrũ. Ũka tũgũtue ndereba, na to ndereba rĩtwa, nĩ ndereba competent. Ũka Kiambu, Buruburu, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Andĩka rĩtwa Decan ũtũme kũrĩ 0721 444 600. Wĩgwatĩre offer ya 30%. Deacon College, training beyond Thank you. the obvious. Training beyond the obvious. Ah, nä tå gå thomera mohoro nda George nä njå nä okä te no mbere ä yo tå igue kana mbeca icio nä cithire. Twambe tũigue. Nä warora? Ngai tamanya nĩ ndaciona. Tamenya nä ndä ramenya nä waciona, wona cigana? 270. Ndagä kwä ra rä u nä watiga kuga å horo wa rwä mbo rwa kamande wa kä oi. Aca, ndikũrũina rĩngĩ rĩu, na niĩ nĩ kũgatha Ngai na nĩ ngwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nginya gĩcunjĩ. Nä guo. Ima tondũ nĩ anjĩka wega, mwathani nĩ andirikana, na ona nĩ mwana nĩ egũthiĩ thukuru rĩu. Ä nä å kunye hau cia mwana må thee kå ithe wa Ivanie kå? Athire o kũhacũ. Ĩĩ. Kå hacå rä u athire kå? We arutaga wĩra wa gũita matirio ma cia mĩako. Nä mwega, nä mwega, nä mwega. Rä u rä Rĩu ti gũgĩthiĩ gweterera. Rä u nä kå horania, kå horania, gweterera ti kå inaina. Nĩma, nĩma. Nä gä a kå u. Ngai, ndakena mũno. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Mũgeithie Mseki Henjo. Nĩ angenagia mũno. Nitasalamia yeye. Sawa sawa, asante sana. May God bless you. Thank you, Amboi, thank you. Never giving up in the face of adversity. Tuendelee kuamini. Tuendelee kuazimia. Tuendelee kufanikisha. To go ahead. Now that is the Kenyan spirit. KCB Bank. Go ahead. Kuenda mbele ni roho ya Kenya. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. We, Odinga. Machete. Wandirie hĩndĩ waku wa maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi. Ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega. Ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Machete. Ndathiĩ Nairobi mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra ngĩtuo supervisor ngĩgacũka na ngĩgĩtũma ndiaba ngĩthakara ngĩhana tũirio twega ngĩthakara ngĩhana tũirio twega. Njokeria mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi. Ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega. Ngĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Wandirie ũkanjiarĩra twana tũtue maitũ hau kangĩ ndue baba na rĩu ĩ na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ ĩ wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ ĩ wathũkĩirie maica njokeria mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ĩ wagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi. Ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega. Ngĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Ndauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake handicamu mena ithũri na mena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigwo ingĩhika gĩcagi atĩa ngĩkĩrigwo ingĩhika mboco-inĩ atĩa. Njokeria mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi. Ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega. Ngĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Ah, Odinga. Ũngĩanjĩrĩte ijiwe na mũthuri ingĩatindi Jose ngĩũbuata nyaingĩtie ake cione mũhĩnju ndĩmũture ahane tũirio twega ndĩmũture ahane tũirio twega njokeria me ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi. Ngamenya gwĩtaga tũirio twega. Ngĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Ndagĩikirie kĩoro. Ndarĩkia kuona mũthuri Nairobi. Ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega. Na ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Ah, gũthinga. We Wangarĩ wĩ macete we. Onawe Jose wĩ machete. Heria kinyama-inĩ. Ah, Nawe ĩni. ndũkiumaga. Haya. Gũthinga. Nywe makero ma mboco. We Wangarĩ Ehe. wĩ thubu wa makerũro. Iwe O, ma niĩ mboco. rĩu, onawe rĩ, wĩ Kĩmani Kĩmanoko. Rĩta ũkĩmanongo. Kĩmani Kĩmanongo. Kĩoro. Ndarĩkia kuona Na mũthuri Nairobi. Ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega. na ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Ũcio nĩ Karibi. Ũcio nĩ Karibi. Aronire mũthuri Nairobi. Ĩno tũtũraga. Ĩno na ndũrĩ no tũire gũkũ. Okay, all right. Ah, all the best. Wĩ machete. Heria kinyama-inĩ. Igue. Ah, onawe ndũkiumaga. Nĩ karaikia gau gatumia ĩ. Ah, kanda getagwo Jose Gatutura nĩ ya kũrĩa gwitũ. Ehe. Ndĩmbe ĩyo ndaigua tarĩ ya kũrĩa Mwanga Mũrang'a ciugo icio rĩ. O, niĩ rĩu, onawe rĩ, Ciugo icio ngwĩciria ũrĩa araria rĩ. Eh, Ah, ũyũ nĩ kĩhumbu-inĩ kwa Njeri wa Gatanga. Ĩĩ. ah, rwĩmbo rwega mũno tũirio twega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba. Haha mũkĩrĩ na kĩhenjo mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Tũgacokeria mũthikĩrĩria witũ ngatho. Yes. Ona wangirĩthiĩ kũrĩa Alabama ndaga complain. Wangirĩthi. Ĩĩ. Nĩamũkĩre ngeithi Mũtambo citũ. nĩ ũgũcoka. Ĩĩ. Tondũ ũrĩa gũtũiguaga acoka igua ndaratũigua arĩa magatũthikagĩrĩria offline, oh, we are back, oh, nĩ twacoka rĩu no igua ndagota gwacokwo Rĩu nĩ twĩ sawa. eka button ndĩreciria ngũhutĩtio gũkũ. Ĩĩ. Ah, Mustafa wa Ngarariga onake e mĩtambo-inĩ. Amos Kĩgandie kũrĩa wa mae e mĩtambo-inĩ. Nancy aracanjamũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Likoni pale ferry. Asalimike kule Mambasani. Salimia kila mtu pande hiyo. Na sana sana pale tutaomba chakula tukiteremka hivyo paitwa Danka pale ni kukopeshwa. Pale nakwambia twakula chakula kutoka kwa chini ya maji. Naye Danka asalimie Mwangi Astro petrol station. Rekwĩrire rĩu ena kĩnyuĩro harĩa Kiambu Road. Hi? Ehe. Ingũra kĩnyuĩro na korwo no kĩrĩ o mbere. Ngenya wa Ngenya furniture heoni. Nake ena ena kĩganda kĩa furniture kũrĩa mwena wa No Murang'a. aratura ndiro. Nĩ ature ndiro. Elena Gacomo ndĩrona e mĩtambo-inĩ mũno. Elena Gachomo. Ehe. Haya, naona kiongo wa Zandani. Eh. Hebu niambie kama nimekosea Kiswahili. Kwani humjui huyu? Kiongo! Hey, Kiongo! Shabiki wa kitambo, kiongo wa zamani. Hebu sarudia vizuri ndo nisikie. Sikuwa na concentrate. Nasema huyu jamaa anaitwa sana sana, alikuwa anafanya kazi pande za Kiambu. Sijui nako ana sahi akaona anahubiri huku Maraba. Ndio. Pande ya Witeithie. Ndio. Anaitwa Kiongo wa Zandani. Na kama huelewi Kiongo wa Zandani, turudishe kwenye lugha yetu ya mama. Unaweza muita Kiongo wa Fulo wa Munyinyi. Sambu anauza wa Munyinyi. Kiongo wa pandizi geitheka. Sasa ako mitamboni. Kiongo wa pandizi. Utatwira na Gĩthweri. Nĩtũrĩthiĩ gũkũ interview Milele FM. Ũgeithie mafans. Mwaniki wa Ndania. Tuko na Matu Mawingu, Mawingu wa ABC. Tuko na Mheshimiwa Mahio. Tuko na Mheshimiwa Moto Moto. Tuko na Mheshimiwa Kuchemuka. Mahio iti kuchemuka. Mheshimiwa Moto Moto kuchemuka twakutambua ukiwa pale Nyeri. Tusalimie kadogo kazuri pande hiyo. Na tena anayetawala huko Gavana Kajiwe. Kamawe. Na pia mashabiki wetu. Shabiki 44 ndio huyo Kiongo. Ehe, Kiongo wa Zandani ama Kiongo wa Mwenyinyi. Nende na mbeca. Ah. Oh my goodness. Muthikĩrĩria witũ akoragwo e oni. Muthikĩrĩria twĩna mbeca karũndũ reke ngwĩre. Kiongo nĩwe wathũkia ũhoro ũyũ man. Na tũgũthiĩte wega. Dr. Irongo ta maka gũtũthũkĩria show. Kiongo geithanagia thaa thita na 50. Ĩĩ ni tũkiumĩra harĩa ti gũtũthũkĩria show. Twarĩtie ũhoro wa kĩrĩa wa we mwega. Twaria ũhoro ũrĩa me matatũ-inĩ mathiĩ kũna. Kũna. Twĩna mbeca. Twĩna mbeca. Nake. Na tũjoke nake nganjie gũka na wa Mũnyinyi haha. Let's do be soaking here. How do you bring the what you what we are wearing hardware? Ai ai ai. Twĩna mbeca mbalimbali. Ah, he. Tũcoke tũthome na Dr. Jane. 270,000. Na ndagĩtarĩ waigua agĩũka ũmũthĩ arenda kwarĩria athuri ndiũĩ kana gout nĩ ĩrwaragwo nĩ atumia kũrĩ njiguaga nĩ ĩgĩaga atumia no ndikĩũĩ nĩ kũigua tũiguaga. Tũkwaria ũhoro wa gout, ũhoro wa uric acid. No na tũkĩaragia ũhoro ũcio ningĩ athuri nĩ aitũ tũtingĩtindĩkĩrwo ningĩ athuri arĩa maratũthikĩrĩria aitũ akameme haha. Nĩ ndagĩka ikũmi. Ndagĩka ikũmi. Agĩchimba agĩchimba na nĩguo mũndũ aiguire kĩara ũrĩa kĩhiũhire anjonge ũrĩa maimbire tũthũng'wa. Ona Awamaki Ta rĩu acoke oke haha tũhihinyĩre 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 athuri aitũ agũcanjamũka nĩ ndagĩka ikũmi athiĩ ũguo rĩu tige namba Magĩthiĩ chemist kũgũra ndawa rĩ. Ndũĩ ndahotaga nginya kwaria nĩ ruo. Aruta Nyakianda. Arutaga kĩratũ akaigĩrĩra kũrũ kaunta igũrũ ya chemist. Akarĩha nakĩo. Akorota Atĩ kĩara. umepokea M-Pesa. Gout ndĩragaigĩrwo. Atĩ oke haha gũtũtindĩkĩra athuri. Ndingĩtĩkĩra. Wakiri Kamau wa Mbiũ. Mũrang'a. Patrick Duati. Na nĩ mũndũ na ti nyeni akũrĩte ũcoke atĩ atĩ tũkũhe ithaa rĩmwe. Ona Tũtirĩ na Kamau wa- ithaa rĩu. Mũndũ etotore, mũndũ etotore. Coke anjie kũroria kĩara igũrũ gĩtunĩhĩte. Ũgĩikia maĩ-inĩ kĩgambaga Nĩkũhiũha. Tingĩtĩkĩra. Tingĩtĩkĩra. Kaũtindĩkĩrwo Kũnyũrũrũkia mbaru, kũnyũrũrũkia. Mahorie mahorie kameme na wĩra wa ndagĩka igĩrĩ. Acoka ũgatuthwo wega ũcoke. Kĩtambe twehere mbeca rĩu ndagĩtarĩ ũke athamake. Ah, kabeũ. Kabeũ wonaga mwaki. Ngĩra tũtaritari. Na tamaka ti nyeni. Tũrute tũtingĩona ithaa nĩ ndagĩka ikũmi na kũrĩa ĩna 40. Ũkĩmũnengera kania rũmwe kwa ca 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 ca. Aturagwo nĩ ini rĩ thani-inĩ. Kabeũ. Ruse. Ruse. Hello. Ruse, Ruse, Ruse. Yo. Kũigana atĩa Rucia? Nĩ kwega. Haiya, haiya. Ii. Ithuĩ ndĩ mwega nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kwaria nawe. Ngai no nĩ kĩhu wakĩhumba. Wakĩhumba nĩ ũrageithio. Ĩ nĩ wakĩhuruto. Ngai mwathani. Ye. No. Wakĩhuruto. Ngai mwathani wa kĩgongona. Ĩ kĩgongona na kĩhuruto na kĩhumba ciothe. Mũrata wa mwathani. Yo. Nĩarogocwo. Ameni. Ngai Ngai nĩoka ndũrĩte njũthaga. Eha kĩhuruto-inĩ. Oi njũthaga o mũthenya na ndatha ndauga Ngai ngũreke ngerie ũmũthĩ. Tiga kũrĩra mami Tondũ witũ. ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩ Ngai wa muoyo Ngai wa kĩhumba. Yo. Ngai arokũrathima. Ĩ andathime biũ nawe ũthondeke wĩkĩre rr ũrute hu wĩkĩre kĩba. Oi mwathani wa Eheria hu. Ndakorwo ngĩciria rĩu rĩ. Ndarĩa ngwĩrwo ndute nũ kũndutĩra mwathani. Oi. Ndũkũhota kũruta. Oi Ngai. Ngai arogocwo. Oi mwathani. Ngai akũrathime. Atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Ruse witũ. Mũrugi witũ. Amen. Ĩ nĩ niĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Njikaraga Eldoret. Aya, wĩ Eldoret na ta maka ndarĩ njũke kũu Sunday ngĩhutio nĩ kaũndũ karĩtũmire nemwo nĩ gũka kũu kĩrĩa diocese ya PCA. AIPCA. Njikaraga Eldoret ya Mũmbi. O ya Mũmbi. Ah, kũu wĩkaga atĩa Rucia witũ? Oye, no wĩra wa mũciĩ wa nyũmba yakwa na mũthuri wakwa. Ĩĩ. Tũkoragwo tũrĩ o ithuerĩ no ningĩ twĩna ciana haha nja. Ciana nĩ cianenehire. Ĩĩ, rĩu kahikanda nĩko kahikire juzi. Haiya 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 we rĩu ona wĩ maitũ witũ ona tondũ ũroiga nĩ ũngĩ eh. Mara maracirio atia? Kenjo nĩ aroria maracirie atĩa. Oi, Ngai nĩ andirikana njũrĩte njũthĩte ngũkuĩte ngoro na Aca. ndauga reke njũthe ũmũthĩ. Maitũ witũ rĩu reke tũtheke. Ke tũtheke ngĩkorwo rĩu ũracĩirio nginya kamũthia we ndũrĩ mũikaru ũru. Oi, nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ Ngai. Rĩu mũthuri arĩ mwarimũ. Ii. Rĩu nĩ retired teacher ta mĩaka 20. Koguo no mũikagĩrio kanyamũ kũrĩa gwa TSC. Ĩĩ, kanini. Nĩ kega kaba kanini gũkĩra we na mĩaka ĩyo no nginya ũrĩe tũnini tũnini ndũgatunguhe mũno. Ona ndirenda gũtunguha. Thĩni ũikare wĩ kairĩtu. Ngai arokũrathima no we aromwĩka wega na kĩhenjo. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mami witũ. Koguo rĩu we rĩu nĩ cia retire rĩu ũikarĩte o ũguo. Oi, nĩ ndĩmarĩmaga tondũ ndikĩrĩ na mũgũnda ĩ. Ii. Na ndĩroragia tũkaria nawe rĩngĩ tondũ ndiramenya no ũkũnjũria. Ngai muoyo. Ũrarĩ na mwĩhoko nĩ ngagwĩta. Kũratwara mwathani. Yo. Rĩu ona rĩrĩa ũkugaga atĩ rĩu mũndũ agĩrĩirwo gũtha thaa inya rĩu thaa ithano igĩkinya ũguo ndoya ona ndiũĩ kana cianina ndagĩka ikũmi. Ngai wa muoyo. We wĩ mũrathime. Oi, Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu kũu ya Mũmbi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Joyce. Nyina wa Joyce? Ĩĩ. Rĩu nyina wa Joyce ũraiga ndũkũhota makũrora kana nĩ ciaingĩra? Nĩngũnguonia mũka wa mũriũ wakwa haha andorere. Mũka wa mũriũ? Ĩĩ, wakwa me haha nja. Ta njĩra atĩrĩrĩ nyina wa Joyce. Ĩĩ. Koguo rĩu ũkũiga tũgũkũ kũu we ndũrĩ ndũrĩ na ma stress we. Ndũrutire mwana wĩ riko. Kũhĩtũkĩra 0726595792 ũngĩenda gũteithĩrĩria mũciĩ ũcio nĩ waranĩrie na Catherine Wadia kũhĩtũkĩra 0726595792. Nĩ ngatho o rĩngĩ DM Mwaganu wa Gacera. Honge itarĩ cia gĩthirikari gĩtaro-inĩ kĩa North Rift nĩ ithingatĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta hamwe na thirikari yake kũng'ethanĩra na njĩra ĩgwete na ateti arĩa maragayũkania Kenya kũhĩtũkĩra ũteti ũtarĩ na njĩra. Mwandĩki witũ DM mwandĩki witũ mwena ũcio wa Uasin Gishu James Gĩtaka nake agatiriha mohoro maya ma thaa thita na riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Center for Human Rights and Democracy mũciĩ-inĩ wa Eldoret Kipkorir Ngetich, honge ici nĩ ciendekithĩtie makinya ma naihenya gũtacũkio nĩ thirikari. Tungependa kuomba rais wetu Uhuru Kenyatta kuhakikishia Wanakenya kwamba kuna serikali moja ambayo inatawala kikatiba na kisheria, kwa sababu zile siasa ambazo tunaziona wakati huu ni kwamba inaonekana kuna njama ya mapinduzi na inaonekana ya kwamba kuna serikali mbili zinazotawala Kenya. Kwa hivyo tunamwomba rais ahakikisha kwamba amekomesha semi za chuki, uchochezi wa kisiasa na Kenya iwe na utulivu. Maanake uhuru wa kikatiba haipatii kiongozi yeyote yule kuchochea Wanakenya, so inatatanisha usalama wa nchi. Nĩ mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha a rũhonge rwa ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC. Political utterances are not good, and you actually, our issues in 2007 were spiked by a number of political utterances, and that's why we are really asking on our leaders to embrace on tolerance, and where there are divergent opinion, they seek civil ways of looking at those issues as opposed to taking up on a platform and speaking negatively, and especially where they are speaking in tones that insinuate another community, which might end up to be interpreted as ethnic intolerance. So we are really urging on our political leaders to embrace the divergent opinion. Let not their freedom of speech infringe on the right of the other person. James Gitaka, Kameme, Uasin Gishu County. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kũrĩha bithi nĩ kũhũthĩtio nĩ Cooperative Bank. No ũtũmĩre M-Pesa kũhĩtũkĩra paybill 400222, account nĩ mwĩkĩre kodi ya thukuru na rĩtwa rĩa mũrutwo. Ningĩ no ũrĩhe bithi kũhĩtũkĩra M-Kopa Cash thimũ-inĩ yaku, hũra *667# kana ũtũmĩre app ya M-Kopa Cash ũrũmĩrĩre makinya. Ningĩ no ũtũmĩre Pesalink ũrĩhe kuma bengi-inĩ o yothe. Mũthia no ũrĩhe bithi na njĩra ya kũdeposit mbeca akaunti-inĩ ya cukuru handũ hothe hena Co-op kwa jirani. Cooperative Bank no marakũrũmbũiya na njĩra gũkũhe ngombo ũngĩkorwo nĩ ũkwamĩte kĩmbeca na nĩ ũrĩ salary account nao. Hũra *667# kana ũingĩre app-inĩ ya M-Kopa Cash ũcagũre loans ũrũmĩrĩre makinya. Ningĩ ũgĩka shopping ya back to school, tiga gũkua mbeca, tũmĩra Co-op Visa card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Ũkĩreherwo nĩ EPL Maskani. Namaste, amukira Action Live ya gĩterenge kĩa hambatano cia rigi ya Ngeretha ũtukũ wa gũkĩũmũthĩ. Nyabara wa Chelsea, the Blues, Frank Jemo Lampard augĩte ena wagagu wa fomu ya mbũtũ yake ng'ima ya Chelsea, na ũũ nĩ thutha wa kũhimbĩtwo ta ithethwa cia mũthonga cuma na mbũ igĩrĩ hatarĩ macokio nĩ Leicester. Arĩ hambatano ya gatano ya Blues kũhotwo harĩ inyanya hetũku cia rigi ya Ngeretha. Bao cia Wilfred Dinde na James Maddison nĩcio igathĩkire Leicester City mweke wa kwandatĩria gĩthũri gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi ĩno ya Ngeretha. Mahembete nyeki hambatano 19, pointi arĩ 38 mondo-inĩ. Ĩno nĩ pointi ĩmwe mbere ya Manchester United. Chelsea ĩgatirũka ikinya-inĩ rĩa kanana ĩhũmbũtĩte pointi 29 kumana na hambatano 19. Very disappointing. Sometimes when you're in the form that we're in, that happens. We're not in good form, but we could do better. Maumĩrĩra mangĩ ma hambatano ya rigi ya Ngeretha, nyabara David Moyes atongoririe kĩrabu gĩake kĩa West Ham mananie the Hammers kũhũmithia West Bromwich Albion na bao 2-1 na kwambatĩra ikinya-inĩ rĩa mũgwanja matigarĩtie tu pointi 2 marike gĩcigo-inĩ kĩa makinya mana ma mbere makũrikia njara ũtungata-inĩ wa hĩmbĩtano cia UEFA Champions League. Ũtukũ ngarangano ici cia rigi ya Ngeretha nĩ ikũnyita thing'a, Manchester City ĩkĩnyita ũgeni Aston Villa Etihad Stadium thaa 3 cia ũtukũ, nayo Fulham ĩkĩhũmithania na Manchester United thaa 5:15 Craven Cottage Stadium. Kivumbi cha tifuka, hasta la vista, atentamente, mzima mzima, muthoni wa Wainaina na waigua nĩ Wainaina tikoinaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũtioyaga mathako na ithako. Wareherwo nĩ EPL Maskani. Mediamax tũrakũrehera EPL Maskani harĩa tũrakũrehera mbĩtĩka ciothe cia rigi ya Ngeretha o mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa TV wendete ya K24 TV kana wĩrore thĩinĩ wa live.k24tv.co.ke. EPL ni sisi na sisi ni EPL. Under duress again, didn't get there this time, and is punished. Gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩrũgama thaa 4 rũcinĩ, mwago wĩtĩkaga ta mbura. We are all fearfully and wonderfully made. Ĩĩ, no rĩu rĩ, nĩ ihinda rĩa canjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top. Karibu sana tushanjamuke nawe kuma. Gũcemania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7. Na Muthee Kĩhenjo aka Kisanga. Na asante sana, welcome, welcome, asante sana, welcome, welcome, welcome. Kũraikũrũkia na rwĩmbo. Na o rĩrĩ rwĩmbo rũrathira rĩ Kaũndũ gaka gĩtirako nĩ very mannerless. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano thaa 4 nginya thaa 7. Mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie, magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba, ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere, ũkĩmenyithio nĩ Jordan Driving School Thika. Jordan Driving School Thika nĩ ĩkuruhaine na Jordan College of Technology, nĩ thukuru ũhĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũthomithagio na ngari njerũ, ngari mĩthemba yothe ta saloon, bathi, rori nginyagia o tuk-tuk. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1, Murang'a Town nĩ United Sacco Building, Keno nĩ Arahoka House, Kiambu nĩ ACK Church Bishop Ranji House. Wĩyandĩkithie ũkenere special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, mwĩrĩ waku nĩ ũremagwo nĩ gwĩthondekera indo iria ikuaga oxygen thĩinĩ wa thakame, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũigue wĩ mũnogu hĩndĩ ciothe na kũremwo nĩ kũhuhia. Rĩa irio ciĩna iron nĩgetha mwĩrĩ waku ũranwo na anemia. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku, ongerera spinach na wĩkĩre Royco cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Atiriri wakagu utuboraga atia kurutira wira mucii ni niguo thitima irangia ta riu ciana ciakwa itithomaga ni undu wa thitima kura thaa ciothe, micemanio ya online ndithiaga, giki ni githina mani njira uria wikaga. We nawe nĩ kĩra nĩguo nyonaga wĩ mbere. Kĩrĩa ũrabatara nĩ cora kuma Davis and Shatliff. Aya mena nginya power backup atĩ ona thitima ciora wi ũkoragwo ũrĩ ũtheri-inĩ. Mũthuri mũrata, uma nduma-inĩ, thiĩ ũgũre cora kuma Davis and Shatliff. Ũhoro makĩria hũra 0711 079 200 kana ũcerere rũrenda-inĩ www.davisandshatcliffe.com. Save na solar, save na Davis and Shatcliffe. Davis and Shatcliffe. Nĩ ũracaria thukuru wa ũtereba Kenya, ndũgathumbũke rĩngĩ. Ũka Petans Kenya, nĩyo Petans Driving School and Computer College. Petans maragũthomithia na ngari cia kifahari. Ĩno nĩ driving school kũrĩa mũrutwo arathomithio driving nĩ NTSA accredited instructors. Kwambĩrĩria rĩu Petans Kenya marĩ na urejesho offer ya 30%. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4#. Ũrũmĩrĩre 0721 328383. Petals Driving School, your expert partner in defensive driving. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera, ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Eldoret 101.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Go ahead is believing that we have the power to make each day a brighter day, the confidence to create opportunity, taking small steps towards our bigger goals, never giving up in the face of adversity. Tuendelee kuamini. kufanikisha. To go ahead. Now that is the Kenyan spirit. KCB Bank. Go ahead. Kuenda mbele ni roho ya Kenya. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kuma karau twikania mirangi-inĩ kaimbaga nginya rũriĩ hatirĩ ũndũ ta nganja mehĩtĩte gwaka meme kayũ ka mũingĩ gũkũ matikoima. Ndathimĩra. Five zero 650 nine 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 999. Account. Yes. Ukandika ritwa Kameme. Yes. Ugacoka gatũma ciringi Igana rimwe peke yake. Onawe mũndũ ũgwĩtwo tiga kuga ndũrĩaga, geria Benson Mũthondu. Yes. Ĩni. Ũngiuga ndũrĩa ndũkũrĩa. Mũthondu nĩ cambĩki Uga wa nĩ ũrĩrĩa. Mũthondu nĩ ũrĩrĩa. Ĩĩ, no kuga nĩ ũrĩrĩa. Benson Mũthondu uga nĩ ũrĩa no thina na ndũgakue ngoro. Thiĩ na mbere. Rĩu ndũigua ũrĩa andũ maronjoka nginya Herodoreti. Wauga ta Samido atĩ niĩ ndinoraga. Ĩĩ. Ũgakĩnora. No ĩ, no ũngĩtĩkia ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ ũkanora ona ũngĩaga kũrĩa. Ĩĩ, ĩti kũrĩania mairio no ũkanora, no ndũgatigithĩrie gũgĩthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku 650 999 akaunti nĩ rĩtwa Kameme. Taigue. Tũme ciringi 100. Oya, no no, aya. Joyce. Nĩ wa mama. Ũgĩa na atĩa Joyce? Kai kwega mũno wa kĩrumba. Atĩa atĩa? Wĩ mwega mũno. Ii. Eh? Iye. Nĩ Joyce. Hau nĩho tũrauga, noguo noguo twauga. Yo. Wĩ mwega. Mũno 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 mũno. Ona ni ndĩ mwega makĩria. Niĩ ndaiga nĩ Joyce, we wakĩnjĩra nĩ Joyce ndaiga kĩrĩ kuo ndĩrenda gwĩtana. No ciothe Joyce na Joyce rĩ. Ciothe nĩcio. Ciothe nĩcio ma. Joyce ma wĩ kũ ma? Niĩ ndĩ Kamuru. Haiya, Kamuru na kũrĩa Kamuru na kũrĩa riũa-inĩ. Ĩĩ, na kũrĩa rĩakanĩte biũ. No nĩ njũĩ nĩ rũu kũu nĩ ikamba, nĩ njũĩ nĩ rĩgũagũĩte kidogo. Thaa ici rĩhiũhĩte mũno wa kĩrumba. Ũrenda kũnjĩra nĩ rĩhiũ? Mũno makĩria. No na inyuĩ tũmaembe na tũirio nĩ mũtiagaga na tũnzũ. Hau nĩ biũ. Ĩni. Thaa ici ona ndĩ nja ndĩ kariũa-inĩ nĩ ũrĩa rĩhiũhire rĩ. Rĩu. Ngĩota kariũ karũhuho. Rĩu we wĩtagwo nyina wa ũ? Niĩ njĩtagwo wa Kĩmani. Wa Kĩmani ekũrĩa gwĩtagwo? Kamuru. Kamuru. Ĩĩ. Oh, rĩu kũu wĩkaga atĩa? Rĩu niĩ gũkũ no kwĩhurũkĩra ĩ. Ĩ. Ngĩikaraga o ũguo mũciĩ. Ai ai, na kaĩ ũraria nĩ ũrogoya kaĩ wĩna ũikamba? Aca ndirĩ na ũikamba, ndĩ na ũkĩrĩnyaga mũingĩ. Oh. Ũkĩrĩnyaga nĩguo ndĩ na mũingĩ. Wĩna ũkĩbico mũingĩ. Mũingĩ makĩria. Tondũ umĩte Kĩrĩnyaga kũ? Nyumĩte Kĩrĩnyaga ngurubani. Oh, nĩ ndĩraigua nĩ ũrathiĩ ũguo ngaigua tarĩ ikamba tarĩ ngurubani ũguo. Aca nĩ ngurubani nĩ gĩkĩrĩnyaga. Oh, ũkahika Kamuru. Ngahika ngahika na Ikuru. Oh, mũgacoka rĩu mũgathamĩra Kamuru. Tũgathamĩra Kamuru. Oh, mwĩna mzee. Twĩna mzaĩ. Oh, aya nginya mzaĩ. Eh, wewe oni. Eh, wewe canũka we. Ĩĩ, niĩ ndĩ mũndũ canũka biũ. Ah, ndiagĩkena mũno. Rĩu kũu wĩkaga atĩa? Rĩu niĩ gũkũ njutaga o kawĩra ga caruni ĩ. Aya, ii. Ĩĩ. O koguo nĩ ũkĩndaga andũ? Ĩĩ, nĩ ndĩmatumaga. Ehe. No we ũguo ndĩraigua ũkĩaria ndũngĩkĩnda twana nĩ tũkũigua ruo. Niĩ wakĩrumba ona tũtumaga tũgacũnga. Haiya kwaria ma. Ĩĩ ĩ biũ. Ta maka nĩkĩo mũndũ akĩragwo ndũkana njanji mũndũ. Na nĩ ma rĩu nĩwona ũranjanji biũ atĩ nĩ tũiguaga ruo na tũcũngaga biũ nĩ gũthathaywo. No nĩ njũ nawe nĩ ũratũnjanjĩte ũkoiga mbeca itihotanagwo. Na nĩ ma. Cia gĩkanja na rĩu twakĩoheranĩra rĩu. Ĩ mangai. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna henwa. Gũtirĩ ũhana ta niĩ. Rĩu ũkwenda saruni rĩu tuongerere kana ũkwenda twĩke atĩa? Ĩtwandandũre hanini wakĩrumba. Oh, koguo nĩ gacaruni kanini. Ĩĩ. Getagwo atĩa? Getagwo Hope Salon. Hope Salon. Polish. Gel polish. Cutex. Wow. Hina. Ma braids macio mothe rĩu ũrĩoyaga o hau nginya uthi wa gũtuma. Ciothe. Ciothe ũrĩrutaga hau nduka-inĩ yaku ũkĩra customer wethura kĩrĩa ũrenda. Gũtirĩ gũthiĩ gwetherera. Gũtirĩ gũthiĩ gwetherera na kũu. Akĩrĩ Ngai. Nginya tũnyamũ twa atumia twa gũkoma tondũ tũtikwenda stocking nĩ tumĩte kũu. Na ndaĩ. Na mashampoo marĩa ma anti dandruff mataratweherera gĩkũrĩrĩro gũkũ kahiana gatoraire gĩthĩi. Ciothe ciothe. Ciothe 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 wĩige harĩa gatuka-inĩ. Ka cosmetic kega. Bas rora rora thimũ rora thimũ. Reke ndore. Nyitĩrĩrei. Ĩ nyitĩrĩra ndagĩka ĩmwe. Ĩ tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ya kũnyitĩrĩra no tũmenane mũno. Ũrĩtũmagĩra mũndũ marangi marĩa arenda gũthura nĩkĩ? Ah, niĩ ndirĩ hau anaroko niĩ ndĩ njigito. Ũyũ ndarĩ anaroko. Anaroko rĩ nĩ maũndũ maya ma tene. Nĩ caini tondũ akiuga ũguo nĩ akũrengete. Ĩĩ. Ĩkĩragwo nginya ndai. Ĩni. Nĩngwenda kwanza gũgĩkĩra ũguo ya blue. Ndai ya blue. Blue Rĩu ũkũhana blue na atĩa? green ndũgakĩnyona. Ũrakĩũria mũndũ aragwo atĩ ndũkahĩnje gũkĩra hau ũrĩ wahĩnja ũkona Haya. mũndũ ahĩnjĩte gũkĩra hau wone ũrĩa kũhiana. Ĩkĩrwo ya ndai ya green ĩ. Na blue. Ona ũtekĩrĩte blue ĩ ya green wone ũgateng'erio nĩ ng'ombe. Aca nĩ Ciĩcirĩtie nĩ nyeni. ndĩragĩtukania blue na green. Rĩu ndũkamenya yahiana atĩa. Ng'ombe ndĩgũka harĩa hena ngirini. Tũtangathage mohoro-inĩ ma Njogu wa Cira. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Nĩ nĩ getha icio nĩ cia gĩthogoro ũcio nĩ Zakary. Nĩ gũkũ gũkũ mwena wa Kiambu twĩna mohoro matahana mohoro marĩa maratũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha gĩthogoro haha gatuka-inĩ wa kĩrumba kũrũmwo nĩ ng'ombe mũtwe. Ciĩcirĩtie nĩ nyeki ĩhandĩtwo ruototia-inĩ. Yo. Ngenyoka ũguo mwathani thengiũ Jehova. Njugire ũmũthĩ ngũtiga ndageria. Ĩĩ. Na ndigũkua ngoro. Ehe. Ngeretie maingĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ ndoiga ma ona ciathiĩ ngiri na kĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrakũmakia. Hinya wa kĩrumba riuma kĩrĩa. Ũcio ta kĩrĩa araumĩra ũyũ ũcio ngiri magana merĩ ma 70. Ngiri magana ma 70 wa kĩrumba nĩ ndaciona ndĩnacio. Nona saruni rĩu nĩ ngũka ũnjĩkĩre sister ona ngoka Saturday nĩgetha twanjie thaa ĩmwe tũrĩkie thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ma wa kĩrumba. Ũndũ koya customer ũngĩ 7 in the morning to 7 jioni. Wa kĩrumba eka muru. Itiguo. Yaani nĩgetha thiage taũni ndigagwĩtigagĩra gũthiĩ taũni tondũ nĩ ndĩtigagĩra kũrengwo njuĩrĩ. Wa kĩrumba Ngai arakũrathima na kameme atũre. Rathimwo mũno. Rĩu mzee mzee tũkũmũbanga kũ? Mũthee no nginya ikio kanyamũ. Ii. Tondũ ona nowe ngũhoete mbeca icio. Na rĩu ndanamenya. O ndanamenya nĩ cia kĩ. Ndanamenya nĩ cia kĩ. Ndamenya rĩu we mũthee rĩ tũbeca twa mũthĩ rĩ ngwĩbanga na wa kĩrumba. Ũmwĩrire atĩa ũmwĩrire atĩa ũmwĩrire atĩa? Nĩ cia ranji wa kĩrumba na capa. Ndũkĩmũcokeria igana rĩake. Kaba ciana ciana ona kaba iria mũrara. Mũcokeria igana rĩake. Ndakĩmenya rĩu wakĩrumba rĩ. Munĩre rĩirũ. Ndĩmunĩre cigana? Rĩirũ. Nĩkĩ wakĩhe njathekire ũguo ma? Tareke take take. 10 nĩ njega 10,000. Atĩrĩrĩ. Njĩra. Ongo ndanamenya rĩ. Ehe. Thĩ ndũkũmwĩtĩtie igana. Ehe, eh, ngũmwĩtĩtie 5. 5. Ĩĩ. Mũcokerie 5 make. Aca we gũtithiaga ũguo we. Mũnengere 5. Ithuĩ tu aranjia wĩra. Aca ona harĩa we rĩ, nĩwona tiga nĩwe ndingĩona kĩndũ. Mũrĩkĩrĩ mũrĩkĩrĩ atakĩrĩ ciaku ĩigana mũrĩrĩaga nake. Aca we no nginya ndĩmwĩre. Kũmwĩra nĩ ũkũmwĩra. No ũmwĩre ũcoke ũmũne 5. 5 make. Ĩni ũmũcokerie 5 marĩa ũkũmwĩtĩtie. Matarĩ nginya na baida. Baida ya nakũ karĩ biacara ĩrĩkũ ũrutĩte. Iti hĩndĩ ũranjĩrĩria wĩra na mũrĩrĩaga baida ĩyo nake. Ĩ we no nginya ndĩmũinibobu na ndĩmũhinge cia maitho we no nginya eke atĩ. Maitho na ongo no maitho rĩ. Maitho na kũmũhinga na 200 akĩrĩ sawa. Ongo no maitho. We we aca gũtithiaga ũguo no nginya anyue kĩndũ no nginya ahehe we. Ah, hau no tũtegũkĩnyita Ũcio nĩ nĩ mũtumia mwega. Ongo nĩ araheha rĩ. Mũne kĩbaũ. Ũcio no nginya ndĩmũhe kanyamũ kega we onakorwo nĩ icio cia igũrũ 70 rĩ. Ĩĩ. Ndĩmũikie icio ici ingĩ njikie wĩra-inĩ. Aca nĩ twarega ndangĩnyua 70 Nĩekũinũka. ndangĩnyua 70 twĩroreire. Reke ndĩmwarĩrie. 70 rĩ ndangĩnyua twĩroreire. Ndangĩnyua twĩroreire karĩ kĩrabu aragũra ndangĩnyua 70 kaya anyuaga ĩrĩkũ we ũĩ. Iria we cia goro. Eh, Rĩu we For example. handũ mũtetere nĩ kũmũthinĩka. Aca rĩu akĩnyua ciothe anyua mbeca ciothe rĩ wĩra ũgũcoka ũrutĩke atĩa we Ũcio nĩ nawe. mũtumia top. Rĩu ndĩmũhe cigana? Mbeca ciaku cikũigana thota. O cia thota peke yake ndĩmũcokerie o mau 5 make tondũ ndoĩ. Ũmũcokerie 5. Kai. We nawe rĩ nĩ ũkũmwĩra nĩ wĩna mbeca. Ha mbeca nĩ ũkũmwĩra. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩ mbeca ici rĩ nĩ citũ nawe. No niĩ ndĩrenda kũhingũra kĩwĩra fulani. Twanjĩrĩrie wĩ Wĩra. Tondũ wamuonia atĩ ũrĩmũneaga 10 akanyue rĩ. Akĩrĩ ũmũthĩ. Ũcoke ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkwĩra hena tigana itugĩte akanyue rĩ. Ningĩ kũnyua gũkũ rĩ nĩkĩ aranyua ndanyua ũcũrũ ũhoro ũcio gũtirĩ ũcũrũ nyũmba ĩyo. Acokerie ngatho ma tondũ nĩwe wakĩtũma ningĩrwo kĩama kĩu. Ndagĩcokie ngatho na ũcũrũ ndacokie ngatho na ũcũrũ kana thubu. Nĩngwaria nake tũtingĩriganwo. Sawa sawa reke tũigue agĩteterwo nĩ wakĩrumba. Atĩrĩrĩ wakimu kenjo no nĩ wagũthinĩkania athuri na kũu. Nĩndĩrakĩigua ũguo amathinĩkanirie. Akĩrĩ o ũmũthĩ. We ũrenda kũmũhe cigana tũgũthiĩ na ũrĩa ũrenda mbeca nĩ ciaku. Ngũmũikaria thĩ. Twambe tũrĩkie ka balance twĩ nako ga cukuru. Tũcoke rĩu tũbange wĩra-inĩ tũkuongerera kĩ. Kĩrĩa gĩgũtigara tũgayane. O ĩni ĩni. Ĩni tondũ rĩu rĩ rũciũ rũngĩ na tondũ onake nĩ athakaga rĩ. Koguo akorwo cigũtigara i 70 mũkũgaya no mũndũ 35. 35 35. Ciatigara 100 tondũ nĩ ndĩrona ta igũkuhĩrĩria 100 ũcigie 50. Ĩĩ. Nake nĩ oiga nĩ akũheha ũmũthĩ. Nake ahehe ũmũthĩ. No rĩu rĩ hakũheha ti horu. Ĩ tondũ nĩ baada ya kasi. Nĩ baada ya kasi. No rĩu ũmenye borithi cia Kamuru cingĩthiĩ cimanyite thaa 3 cia ũtukũ. Borithi. Rũciũ tũigwo ũkĩgamba cũrũ kana cere atĩ ndanainũka. Ũmenye makũhingĩrĩrio kũu magoka rũcinĩ. Menye ngũrara thĩiniĩ. Akũrara thĩiniĩ. Na thĩiniĩ ona ndũĩ nĩ kũ. Ngũmũtwara. Ũrothire kũmũikaria. Na ũmenye ciana ciĩ cukuru. Nĩngũmũikaria nĩgetha ndagacererwo. Kana ũgũre ĩ. Mwĩke atĩ kũu mũciĩ ciana cia cũnga. Ona nĩ hĩndĩ wa cira wa kĩrumba. Ĩni tondũ rĩu nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ. Kwanza tondũ Kamuru he mũrata wakwa wĩtagwo Wanja. Na ũmũthĩ no nginya hehe tondũ nĩndamenya he handũ ararĩire tenda. Wanja nĩ mũnyui. Andũ acio mangĩnyi we tamba ũbange wĩra gũtigathũke. Reke nyambe bange wĩra. Ĩ ndũrĩ mũtumia mũgĩ. Mũgĩ biũ wa kĩrumba ma. Ĩni. Na nĩkĩo rĩu angĩmwĩra. Ndĩraheirwo tũbeca twa irio ndamenya ngwamba gũikĩria wa kĩrumba. Koguo nĩ mũtumia mũgĩ. Rĩu rĩ nĩwakĩona rĩu ciagĩcoka na baita. Ĩ ũcio ti Ngai. Ciothe cia irio ũtindĩkire na gũkũ. Ateke. Hello. Ciothe cia irio ũtindĩkire na gũkũ. Ndinakorwo ndanina wa kĩrumba. Ĩĩ nĩ ũkĩrĩ mwega gũkĩmenya ũgũtũma ta merĩ ũguo ũkorwo wĩ oni. Ngũtigĩtie merĩ, ngũikĩtie matatũ. Rĩu kamũiria thaa 7 kinye ume studio, rĩu ngũbangĩte mau merĩ ngũthiĩ ngĩongagĩrĩra o kahora o kahora. Ũthiĩ ũkere, ũcoke ũthiĩ ũkere nyeni. Rĩu njoke thiĩ ngere nyeni wa kĩrumba. No gũthiĩ. Na Ngai ona ũmũthĩ tũkũrĩa kagũkũ. Mũkũrĩa ngũkũ. Ĩni, tũtikũrĩa. Ona by the way ũngĩkĩrugithia wambatie hotpot mwĩkĩrĩrwo cinũke cihiũ. Ĩni, ũmũthĩ no tũtangĩkĩrĩa cia nyũmba. Ũmũthĩ ndũkaingĩre riko. Ngĩgeria ona hanini. Ĩni, ũrugithie changanya ngũkũ ĩkĩrwo mĩtungo itumbĩ na chipo ũguo. Ciothe ciothe. Kabiribiri. Ui, ma wa kĩrumba Ngai aromũrathima. Na kanuthu ka mũthee. Ĩ, na kanuthu ka mũthee. Nĩ gĩa kũu. Ĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bamĩrĩ ĩno, reke tũngĩthiĩ mĩthiĩ wega rĩ. Bamĩrĩ ĩno nĩndona. Kũmenya gũikara maica free. Nĩguo ndauga, bamĩrĩ ĩno nĩ Mũciĩ ũcio ndarorete ikia ritho ndawaga. No, na nĩ ndĩrenda gũcokeria. Cokia. On behalf of Wakĩmani. Ĩĩ. We gwaku rĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩagayanirwo. Waragia atĩa we? Ũtangĩaria ta mũndũ mũũgĩ. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wa rika rĩaku waragia ciugo ta icio? Kira. Nĩ thaa cigana? Kira. Yatia ndagĩka 18 thaa 7. Majagwa nĩ kũnyua mwanyuĩte. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College, matereba marĩa makenu na magacĩrĩ wĩra-inĩ wao nĩ arĩa mathomeire ũtereba cukuru ũtarĩ heni, kĩgio, ndirũ ona kana gĩtango, na nĩ arĩa mathomeire Topaz Driving and Computer College, nawe ũgatuĩka ndereba wĩna mĩtugo, itĩo na ujuzi mwĩtĩkĩrĩku. Ndũkaneragwo ũkahonge cia Topaz ta Nakuru Town, Gilgil, Naivasha, Limuru, Wangige, Ruaka, Kayole, Buruburu, Ruai na Utawala. Amũkĩra Fufua Uchumi special offer ya 25% tũingatane na corona. Thimũ nĩ 0703 555 111, nĩ 0703 555 111, kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre ofa ĩno. Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Ũramenya mĩciĩ ene ũrĩa ĩgũthũka rĩ. Ndĩrona nĩ wauga ũguo nĩ ndanjia gwĩcokera. We waku wĩkũ? Nĩ kũheha mwehete. Tigana na mĩciĩ ene. Mũndũ araikara na ngoma ĩrĩa ĩ. Ndanjia gwĩcokera. Rĩu ũtirĩ na ũru by the way, no gũthiĩ tũthiĩte wega. Rĩu ũcio na ngoma yake. Kaba ngoma ũĩ. Ciaku cia kũrema rĩ, tiga kũrehera andũ maũndũ. No ndĩona ngoma. Kaba gũkena. Rĩu waiga atĩa? Ngoma ĩmwe no ĩrĩcoka. Nĩ Gĩkũyũ uigaga. Nĩ Gĩkũyũ ugaga? Ĩ, atĩ kaba ngoma ũĩ. Gũthogotha mĩciĩ ene hau na nĩyo mabangaga. Mendia mbũri nĩ moĩ ũrĩa mabanganaga. Acio rĩ. Twĩna mbeca ingĩ 270,000 Kenya shillings. Cio nĩ mabia. Na hiũkaga thimũ-inĩ yaku harĩa business number. Business bill, lipa na M-Pesa, business number ĩkĩre 650 999. Akaunti nĩ Kameme. Ciringi nĩ 100 peke yake wetio amount. Ya peke yake itigwo. Rĩu ndũĩ rĩu ona ũcokaga kũu. Tiga ũguo ũraigua akiuga ũguo, ũhoro wa Kenya. Acoke ũguo, acoke haiya. Na kĩrĩa itirĩ kĩrĩa, ciana itirĩ mĩrĩngĩti. Na ambĩrĩria Kenya. Rĩu kũgwata. Atĩrĩrĩ. Mũthuri ndaraikara agĩkenagia ũguo. Ndaigua aramũkenia. Akaigua nĩ aramũconsider. Na atĩ nĩwe Acoke ũkũmũrutĩra. aige ai ndaipa rĩ. Na gĩkinya gĩkĩ rĩ, mũtumia nĩwe ũkũmũrutĩra ihuti. Nĩguo aigua ndaigua na matũ makwa ũguo thikĩrĩire haha ũguo. Ũkũrathima. Ũcio mũciĩ nĩ wa survivor. Na ciana itirĩ ndaipa. Ciana itirĩ mattress. Mũtumia ũyũ no ararathima. Mĩaka ĩyo ũramba gwĩtia nduthũki. Othe nĩ aitũ. Akũraca mũthee we no nginya bebe. Kearĩa mũgũka vai. Mũthee no nginya- Kĩrĩnyaga niĩ. No nginya atuthwo. Twĩthatuthwo. Igua nĩ ngũmũborete. Kũhoreria. Na nĩ wa mizinga na mũratina. Cia goro. Cia goro. Santa. Corome. Ah, niĩ Ngai nĩ wega nĩ kũndehe gwa kameme ngenage tondũ. Corome na KC. Cia goro. Ah. Corome na KC. Super form. We are good in bed. Ah, kuna jackpot ya Loro. Loto sio ndoto. Yũkara thimũ-inĩ yaku baby rwandĩke 777 000. Right, right, Akaunti right. twa kameme. Aha. Tũma ciringi mĩrongo ĩtano. Ta makahũa-inĩ kwĩna jackpot ya 1.2. 5. Yes. Iyo gĩthira ũguo tũkũrehere jackpot ya Valentines. Ĩĩ, haya. Wewe na umpendae. Ĩĩ. Tũtirĩ tũrahũra rwĩmbo rwa atumia ĩ. Ta rwethe hau ũguo twethe rũrĩkũ rwĩtagwo atĩa harĩ ũina ũhũraga ũguo harĩ ũhũraga ũguo rwa kĩrĩa Rĩu ũkĩhũra ũguo twĩbange rĩu na jackpot ya Valentines ũkĩreherwo nĩ Lotto. Abakorwo mebangĩte andũ aya nĩ andũ top. Agwan. To all the royal babes. wana dizia Eni. Na ndĩreciria andũ anga ona ũtarĩ gwa mũthuri waku ndangĩgwĩta kui na gwĩtaga we ye ona kwanja rĩu ithuĩ nĩ twakũhũrĩra rwĩmbo ĩĩ at least ũigue wĩ mũciĩ ũigue wĩ mũciĩ gũkũ gwa kameme nĩ ũriganĩrwo nĩ ũrĩa we ũmenye wĩ kuini Ĩĩ. Eh. Mathaa macio moke ũigue hau kĩhingo-inĩ we ye ye yo no nĩ ũhĩtĩkaga mweha na wĩika nyũmba ũrio mweha mwena ũ na nĩ nĩ amenya wĩ Aya nyũmwe mathara ũngĩta mũndũ atĩ atĩ we ye yo nĩ nĩ njĩraga we arũme ye ye na mũtumia ũkaigua iga yo one thaa mũgwanja ĩtigarĩte Mathaa ũkinyithio nĩ Deacon Driving College. Rũrũ nĩ rũhonge kuma Deacon College of Beauty and Hospitality. Deacon Driving College twĩna ngari mĩthemba yothe ta Turera nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda gũthoma class CE, bathi cia 51 seaters nĩ ũndũ wa gũthomithia class D2. Oho twĩna rori nene cia gũthomithia class C2 na tũrori tũnini nĩ ũndũ wa mũndũ wenda gũthoma class C1. Nacio saloon cars ici cithomithagia class B. Decan ĩno nĩ brand ĩhekete gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũrutani wa ikĩro kĩa igũrũ. Ũka tũgũtue ndereba na to ndereba rĩtwa nĩ ndereba competent. Ũka Kiambu, Buruburu, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Andĩka rĩtwa Decan ũtũme kũrĩ 0721 444 600. Wĩgwatĩre offer ya 30%. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Alright, nĩ wageithio nĩ kanda ĩtagwo Mwangi. Mwangi. Mwangi ako mahali panaitwa Ashley's Stores Sarit Center. Ndaiga ũguo ndaiga. Mwangi Mwangi. ndakwĩra ĩkũ. Eh. Ĩkũrĩa stores. Ya mbere Ashley's Stores, Sarit Center. Aha, take. Sherry. Raja ici Beatrice na Levick. Sherry Na store. Na Ashley's. Na Mwangi akageithia mamu wawe kũrĩa Kiamunyi etagwo Mama Wairimo. Mama Wairimo. Eh, Mama Wairimo E Kiamunyi. ageithĩke. E Kiamunyi ya kũrĩa Nakuru. Haya, Thakaria nake ndauga tutiramũririkana Thakaria wa Ndaro. Eh. Haya, Lucy wa Kenyua, asante sana mwena wa Gatundu tugeithanirie mwena ucio na wona mundu gwitwo wa Mawindo wa Ucuru onake tuheanire ngeithi kwa Mawindo wa Uji. Eri ndĩroko nake rĩ. Nyararia uru. Ũngĩarĩria mũndũ ũkarigwo aya nĩ arĩa tugire erĩ arĩa matũhũraga. Rĩu o Eri nĩ nĩ araiga ũmwe wao. mwĩthekithia hau na deadline ya kũruta mũcumarĩ wa kũrĩa kwa Ann Kahunya nĩ ũmũthĩ nĩtũgũtũma no rĩrĩ Wake nĩ ũkaririkania karurukania andũ na njĩra njega. Wake nĩ arutĩte. Twambe tũheane pole nĩ gũtigwo nĩ mũcambiki witũ mũno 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 Ann Kahunya. Ann Kahunya. Mathiko nĩ ma rũciũ nĩtũgũbanga iri nĩ ũngĩatwĩra o wega tũmenye deadline nĩ ũmũthĩ na arĩa othe tũkĩrĩ nao tũgũikia ũmũthĩ nĩgetha mbeca icio ikorwo ci cia gũteithia No, harĩa ona kũririkania mũndũ kaũndũ rĩ Na nĩ njĩra- hendaga handabu. na njĩra njega. Irene kaĩ wĩna mĩaka ĩigana? Irene roko wĩna mĩaka Tuma na tũbũri. Ah, ĩni. Ĩni tũtatũ tũiganĩre thimũ-inĩ yaku. No kũrĩtie kĩũria kĩhũthũ mũno ndĩrenda rĩu tũgwĩkĩrĩre tũbũri tũtũ. Rehe tũbũri tũtũ rĩu Na tũgetha rĩrĩ, ihenya. tũmakunĩke. Hapa wa kwanza iko nani? Ke tũmuone. Immaculate Njeri Keiro. Oya mbeca ciaku. Oya mbũri ciaku ithatũ. Sara Wanjera Munio.